Kayano ya iturwa thirikari-inĩ ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩratongorio nĩ President Mũthure Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ yambĩrĩirie. Kĩama kĩa ANC gĩkĩendekithia mũtongoria wakĩo Musalia Mudavadi kwamũrwo ta minista mũnene. Mũrũgamo ũyũ ũkinyanĩirio nĩ kanjũ ya kĩama gĩkĩ gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩgũtongoragio nĩ mwandĩki mũnene Simon Gĩkaru. Thikũ igĩrĩ thutha wa mũnini wa President William Ruto kwanĩrĩrwo ta President Mũthure nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC Wafula Chebukati. Hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kenda mweri ũyũ, kĩama kĩa UDA nĩ kĩandĩkanĩire ngirimiti ya ũgai wa iturwa na kĩama kĩa ANC na Ford Kenya ĩrĩa yanengereirio wabici ya mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti. My brother, to tell you, we will pay you in equal measure one day. Thĩinĩ wa ngirimiti ĩno, kĩama kĩa ANC kĩagĩrĩirwo nĩ kwamũra mũndũ ũmwe ũrĩa ũgathurwo ta minista mũnene thikũ 14 thutha wa ngwatanĩro ĩno kũhotana. Ikinya rĩrĩa rĩkagathĩkwo kĩwatho kũgerera watho wa president kuona ihinda rĩrĩ mũtaratara wa ũtongoria ndũrĩ na gĩturwa gĩkĩ. Mashujaa wa nchi hufichika mpaka janga kuu litokee. Kĩama gĩa Ford Kenya rungu rwa Moses Wetangula kũringana na ngirimiti ĩno kĩagĩrĩirwo nĩ kwamũra mũtongoria ũmwe ũrĩa ũkagathĩkwo ũigĩrĩrĩki wa speaker wa bunge ya bũrũri gatagatĩ ka iturwa ingĩ. Iturwa ici kũringana na ngirimiti ĩno yendekithĩtie ciama cia ANC na Ford Kenya kũrehe gĩkabũ-inĩ gĩa Kenya Kwanza gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana gĩa kura kuma gĩtarũ kĩa Western. Kũringana na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene, mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga araiyũkirie kura nyingĩ mũciĩ-inĩ kwa Musalia Mudavadi kaunti-inĩ ya Vihiga. Odinga akĩiyũkia kura 113,623 kũringithania na Ruto kura 66,717. Kaunti-inĩ ya Busia, Odinga agĩire kura 226,317. Ruto akĩgĩa kura 48,827 nakuo kaunti-inĩ ya Kakamega, Odinga akĩiyũkia kura 325,302 nake Ruto akĩiyũkia kura 130,184. Nakuo kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, Odinga akĩiyũkia kura 131,581. O nĩ kũringithania na Ruto ũrĩa wagĩire kura 115,750. Gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Western no kaunti-inĩ ya Bungoma kũrĩa nĩ mũciĩ wa Moses Wetangula, Ruto aiyũkirie kura nyingĩ gũkĩra Odinga kũrĩa aiyũkirie kura 255,337. Odinga akĩgĩa kura 144,658. So out of 12, I think 10 members of the 10 independent members have joined our team. Maya magĩthiaga na mbere, President Mũthure nĩ anĩrĩire ngwatanĩro yake ya Kenya Kwanza nĩ hotete kũiguithia ambunge 10 harĩ 12 arĩa mathurĩtwo matarĩ na ciama kũingĩra thirikari-inĩ. Ũcio nĩ gũtũma wathani wa bũrũri ũkorwo ũkĩhũtha, tondũ mũtongoria mũnene wa bũrũri ndarĩkorwo wena thĩna wa gũkorwo akĩhĩtũkia mĩjadala yake thĩinĩ wa bunge, thĩinĩ wa senate na thĩinĩ wa COG, na tondũ ũtongoria wothe ũrĩa ũkorwo rĩho ũgũkorwo rĩ aligned na thirikari ya kĩbũrũri. Maũndũ mothe mũrĩrĩretaga majenda yanyu marĩũkaga magakwama, mũkambindi kwetherera ambunge kuma mwena ũngĩ, na rĩu ona tũrona namba icio nĩ ũrona tũthiĩte na mbere tũbana Kenya Kwanza nginya kũgĩra mambunge arĩa mararĩ independent. Ikinya rĩrĩ rĩonekete tarĩ mĩhang'o ya kũgeria kwĩgwatĩra namba nene ya ambunge bunge-inĩ ya gĩbũrũri nĩguo kũhota gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya thirikari ĩrĩa matanyĩtwo kũũmba. Ndikuona twĩna hatari, no nĩ wega gũtigĩrĩra andũ nĩ mario no wega ũtarĩ kũhũthĩra njũgũma, na gũtirĩ kĩndũ kĩa bata gũkorwo kĩndũ tũgwo persuasion, nĩgetha andũ ũkamarehe hamwe na ũkenderia mũndũ idea yaku nĩgetha agũre. Ithuĩ tũrokire gũkũ rĩu tũrĩ ambunge ageni, tũgũkorwo na kahinda kahũthũ mũno na tũmenye maũndũ na ihenya mũno nĩgetha ithuĩ twambĩrĩrie wĩra. Nĩ ũrĩa kwĩragwo ũrambĩrĩria wĩra ũtengerete, ithuĩ twambĩrĩrie tũtengerete. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.